Njĩtagwo Reverend Jeremiah Riba na gwitũ nĩ itũra rĩrĩ rĩa Kware. Itũra rĩrĩ rĩetanĩtio na Kware ĩno na mĩgũnda ĩno ĩrĩa yambire kũgaywo mbere yagairwo 1973 na itũra rĩrĩ ndokire 1974 mĩgũnda yagaywo na ndarĩ mũndũ mũnene nĩ ndathũkũmaga koguo ndiarĩ mwana. Na hĩndĩ ĩyo ona mĩgũnda ĩno yothe ĩ raini ĩno tiga ũyũ wa Kware wetagwo Kware wa thirikari, mĩgũnda ĩyo ĩngĩ ndĩarĩ mĩatũre. Mĩgũnda yatũrĩtwo mwena wa kĩanda na ĩrĩa ya mũtitũ. Kwoguo rĩ, mũgũnda ũyũ ũtũrĩte kumanagia na hĩndĩ ĩyo wĩ wa thirikari. Mĩgũnda ĩno ĩ haha gatagatĩ yokire kũgaywo 1984 na yagairwo ĩgĩkora Kware wĩ mũgũnda wa thirikari. Na hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩno yagairwo, nĩ gwacokire kwa ihinda inini ta rĩa mĩaka ikũmi na kĩndũ 1975 mũndũ ũrĩa ũrangiramba mũgũnda ũyũ nĩ aũgeretie 1975 na tũkiumĩra aciari aitũ makiumĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtiaragia aciari makĩaria no twakĩmambakire mũgũnda ũgĩcokerera mũingĩ na mũgũnda ũyũ witũ nĩ namba 1906 namba ya 1984 mĩgũnda ĩno yaheanwo na kuma hau gwethurwo kamĩtĩ ya itũra rĩrĩ mũgũnda ũyũ ũkĩburubwo mwena ũyũ twake dispensary ũyũ haha tũrĩ nĩ ha dispensary harĩa rũgongo ngira Niĩ njĩtagwo Suleiman John Ndung'u wa Gacethi na ndokire gũkũ 1973 na kuma mwaka wa 1973 mũgũnda ũyũ waigĩtwo ũrĩ wa community na nĩ community tondũ nĩ thirikari yakuaga mahiga harĩa mũico ĩgĩthondekaga barabara gũkũ thĩinĩ oro na ithuĩ twateithĩkaga na mahiga maya mũgũnda ũyũ woetwo nĩ mũndũ agoka agathiũrũrũka akona mũgũnda ũcio ndũrĩ mũndũ ona ũmwe wĩho akoya namba icio agatwara Nairobi agathiĩ akandĩka marũa makarĩhwo haha Nyahururu na mũndũ ũyũ agatuĩka nĩ aheo mũgũnda rĩu kuma ũmũthĩ ithuĩ tũhuana ta wananchi a itũra rĩrĩ nĩ twaregana twauga twakĩrwo thibitarĩ nĩ kĩmemia haha police post yakwo haha andũ a itũra rĩrĩ rĩothe maheo thoko haha na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda Rĩrĩa tũracokire kũmenya tũrerana no nginya mũingĩ wĩiguo twandamane nĩgetha tũtuĩke andũ a kũiguĩka nĩkĩo tũcemanirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twandamane tũtuĩke andũ a kũiguĩka na nĩgetha mũgũnda ũyũ tũcokerere nĩgetha ona ciana citũ itikanorie mũgũnda wathire kũ na nĩ ithuĩ twarĩ kuo na nĩ ingĩhoya ngavana Kĩmemia nĩgetha oke nĩgetha nĩ ndanamwĩra ũhoro wa mũgũnda ũyũ kwoguo angĩũka rĩ etherie rĩ no tũkene atũcokerie mũgũnda ũyũ na nĩ tondũ nĩwe mwene kaũntĩ ĩno kwoguo Tũgakĩra thirikari ya bwana Kĩmemia mũgathe twendete angĩkorwo biũ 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 ũndũ ũyũ nĩ ekũũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩwe twathurire atũcokerie mũgũnda ũyũ na tũcoke indo iria tũrabatara gwakĩrwo haha ta thoko, police post, ona kĩndũ ta social hall no twende gũciona ihinda rĩrĩ rĩa wathani wake nĩgetha twĩtĩkie atĩrĩrĩ nĩ twacagũrire thirikari ĩrĩa tũtehĩngĩcire.